Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere Sukumithanetia hau mwanyita yes hau ne haikiri atiriri hindi imwe gweka rugano muthure momorata wakwa mahinda matene ria toturaga rivarorire anjirire kinjira atiri Saimo, let me tell you kwere atiriri kindu gia kurega nigiaka atia nigia kurega ari na gakari aturaga nako na ni gakari by the way gagikaraga tuo gaikaraga gathuka takana ari nako ni ndenda kuraga kari kana ndai nako kahuraga round about ira resabu awajama magoka kuhora na ndira ngutone ahora niguo ukarigwo thina wa ngari kuhura round about ri na ingi ni irahura ri ino yakwira ga kuhura niki ari na gakari aturagiragwo ni mukatirire ndia ngari iriku ndia ngari ino kana omitige tigana na ngari iriku tigana na ngari ino no ni undu wa gwicukumi thania nayo ri ni amwekithirie kaundu atari na kuriganirwo nginya ni ko muthenya wa umuthi tondu hindi imwe ni athire na kuria gwitha gokaria ko wari mathaa ma kindu thainya cia utuku wanyita rero ukuonia guikara ta wina thire na kindu thainya cia utuku ri ngari yo ikihora yahoreirio hara makaburi no hona haria karia kona hau ekiria hau utana kinya ha borithi ikoragwo uri anake ri ndo kuria anake maumire anake atatu Makemoria muthe neke gari eka nini imefanya ndio ni anakia Nairobi akimera hii gari ni kuzima imezima lakini sasa unajua nikifungua nianze ni safisha hizi points gari itakuwa sawa no anyita gari itakuwa sawa gari itakuwa sawa anake makemwera ni sawa na makemoria togo ikarie akimera hiyo no moji karie kaburi ni hau kaburi ni wanyita Aragama magme toiga jikaria hii anyita na leo tukogeru mathaa mathainya na nuthu na kou anyita leo ule anake oro haya ali ndwire marakiona ndio kana kindu gitagwo thubana agoka na thubana akihikura kabura itana buraithi eti wacoka ngigira haria ari nginya na sandi paper ni amenya gore kaga ngari yo nicia kwamberia gwika atia kuhura point mwanake omweri aguthukiire kindu gitagwo thubana iri ari nayo he handu amuguthire Varubu ciake ciothe ikihinguka wanyita akikira ati na akikira ati maita meri Ngetha tu hero gano ru ri gukwira kire gatumia tu hero gano ru wanyita akigwa makemoya na makiruta nginya spare cia ngari spare huru maikua andu takataka ciothe maikua nginya betiri magithie nacio wanyita owe gicoka kwigua ri igwire thibitari Kenyatta ni kwa igwireire na ko aigwire kindu mathaa ma kindu thainya cia utuku na mahinda macio gutia kiri thimu otire mundu ngemenyire kuria mundu ari wanyita haya ni agithondekirwo na agicoka mucie na agithia haria karia ko haria kiria akioya ngari yake haria ari akora yito indo ciothe Leo ne kiberi mutumia ri etaone grothe aigarie Kenyatta ngathi ko igiri mutumia ri no amuraya kamwe athiri na githari thirage kwira ndia ngari no ndire gwikithia kiundu andu a gukwira pole ule kaya twato rugano ruri ni tondu he mundu ungi nake okire akiuga atiriri haria karia ukoka hata githukite muno hindi imwe riu nake araheana kesi yake akiuga ngari yake yathukire ndu hindi o ngari cia risi cia tuburaita ngari yake yathukire hau yathukira uri yathukire hau he anake mokire magioka nake na he andu mamuringire ucio nake akimuria atiri makuguthire hana akimwa ho maguthire akimwa ndwekeire ati tani akimwa ndwekeire ati ule ni uhoro ucio wa gwicukumithania na kindu kwinyitirira by the way nona tari ukata ugitweka ati ngari yaku ni irakugia ati tweke ati ni irahora maita meri nyina ngari ni arakwira geria muno uri ukuhana na ngari ino ugikorwo tari no ndukegwo ni kumieheria takiri mukagu ati mukuranire nayo ngari ti mutumia ati mukuranire nayo
niki ureka nayo ng'ombe rora ng'ombe ng'ombe nyingi irakuira mesie kwa andu igatuikaga ng'ombe yo yendio 2,000 na ni ng'ombe ni yakua ni guikaraga thino ta wina thire wa ng'ombe yo ikarite hau tondu niramenya ati wona yakura ni kwambia gukura ndura ikare hau ndikireka hau utakiri na thire wayo miendie gatiriri ndumiendie ya gwetera riri ngathi tondu ni kuringa thi na ringa thi iri kaguru by the way ni rwaru kaguru ona ti ng'ombe kaguru ni rwaru kaguru ciringi 1,000 kana iguru ciringi 800 wambiririe kweria no ikirite ugagete kai no ino mayarutaga ira ri ndwaru ma irutaga rita 10 rucindi na riu iraruta emwe riu iraruta emwe ora ikiro kona onawe wambirora nginya maitho kona ng'ombe no ni ngu no urio hau nayo nanyita urio hau nayo uikarite nayo muthia reke guteithie ngwire ukamiendia 800 na hindo no wite muthinji hinda riri icoke ithie imenyeke atiri ona ni kuria micumari na cuma njue igitwa hardware irite hardware hothe kanina ina nginya nyudoda anyita yagira cuma we na andu meaga ya micumari karia mabati ina thina wa hardware yathie karutwo kilo 4 ta 5 cia hardware nake mundu gwitwo muthinji ri ona agutigira mbeca nyingi agutire ngiri 25 ri no wacoka cokia mahia no ta imagine uikarita winyitanirie nayo hau winyitani thire by the way ndukanetikire kata ukorwo na thire wathi acha atiriri ai enikiwe wa endiki ureka atiriri ithuĩ tukiria ngai kabe utigetie kiriu utire niki utigariti ona kura tukimete akere kwa kuraya ndiragi gutarire no menyerika andu aingi merika riri hahori ndiragutirira ndirakwira wa mbere no waciarirwo utagagiciarwo ringi wa kere ni waruire utangigicokerwo na kungithia atia ona tungiwe ni uracokerwo ekiri bara wa gatatu no wahikanirie atiriri niki kiriu utigetie kuma na ni uciarite nginya ciana no gukua ucoke uje tukorwo wina thire na thi mugika atia nayo uikarite hau ati ngui ino yakwa no amenye uria iriaga andu na ndio ndio gukuera kua ngenda ugire handu hanyendie ri ona kindu kia mundu kiria mundu atarekagia ndio mundu ni ari kindu giake kiria atarekagia agakurekia guthire kindu gia guthi no in fact you are custodian kuri kindu giaku thino thino kiria giothe wina kio ni kunengerwo nengeretwo ni mwene cio agakwira nyitira for the time being is as simple as that na ndikio andu makua ande gwita muhunjio ngiakiuga kwira gwaratigire ki atiga ki tari tukiandika eulogy yaku tukandika watiga ki mutumia na ciana hege rukingi majumba na ngari na ngui icio ciaku ndikauga ndari ega kari arathiaga nako oi gathike ko hau ona le maundu ni macenjetie kiria watiga ri mutumia na ciana ni atiga mutumia na ki na ciana uthie mundu aragi oro angindu kingi tondu kiu ni wanengerirwo kinengerwo mutumia no kinengerwo ciana no anyita ciana ni product yaku Ranyita, ukinengerwo nigetha murute wira uria Ngai amuheire wa ubi. Ranyita, mukinengerwo. Ici ingi ciothe you are just a custodian. Itigoka kwirwo ati mutigaire ni arari na German Shepherd. Uciagwika ati ona uti mundu ngiririkana. Arari na ng'ombe. Mutigaire ni atiga ng'ombe 8 na mburi 3. Ciumaga iria ringitake. Kire wina thire wake no acio. Ucio igwa mutumia ndungiendia. Tari ingi kuigwa ate wina guku kinjuragia ati ni atumia maguragwo ko wega ri. Iki kimenyo na wina problem. Kana ciana. Tujira ate gwenda ujira ate ri wa mburu. Ciana niko igwa ciana iguragwo wega. No nginjuria ate ri ngari no yakwa tukwendia ku. Ni ukunjira hurira sano. Ona tatire stano wake. Ithagu. Jamwendie ri ohio. Ona yake ha ndikiko yeu. Ithagu. Jamwe kore. No ri utajira ate ukija ate nurenda kwendia nyina wa ngariri. Ndahurira ithagu. Simple. Ndukiguo ukorwo na thira wa anything. Tuthinda hati ukiuga ati anga ukanjira ati anga nikenda gwikire date ine yo. You move on to the next level. You look for somebody else and forget. Ndure na thira wa mundu. Auna deni na mundu kwanja hindo ne hindi mwacemani ona ndu yarerirwo icagi kiriku. Ona coka ugathikiririo kaigua na guka we ari murogi. Na niguo wirutaniirie nake. Ukaigua guka ona nwe warogaga andu. Ona kana kinya ona hingo wetekera oka bio ni mano wetekera mundu ucio no atigana nake. Ni ugacoka kuigua maundu mangi kira mari akoragwo namo. Ukauga kai na kai hau ne kai wahonokirie. Ndio akuhonokirie na ngurite 400. Ni arite. No ya hiki marari ata maracoka kwa Ngai. Gatitire kuinda riri ni.
ucoka unjire atiriri ndukiendelea gwaturagia mundu ati nikindagwikire ati njira nikindagwikire ndewe no yari nditi ya mbere maundu maingi muno onire maku mutangitwarana na atia uikara ta wina thire nake ndagwo kiuga Tangazi athire ngaiga ikora yari ndetia niki kidagwikire muthenya ucio tondu njagira thimu utire kindu ta kiu niki ndo njaragiria reke guteithie ngwire ungituika ati mugunda uri uhandaga by the way kata nduri kindu umagia anyita menya no wakurega uhurithie bei wike atia ugethe handu hangi anyita simple and clear ungituika ati iyo ni boda boda ukoragwo nayo na boda boda nduri hingo kaigirira murigo ngongo na no ikarite nayo riu mao ekinyie itarugamitio nduri na thire nayo ona mirugamire go mirore oguo umira we ndunjui we weke muyero kugwendia bote na lema ndako koleta ite no kugwendia bote na ngai atigwa rio ngai rini ndokongia ringi by the way marakua ndu indo iria mundu enyitirire nacio rigatuka kahandi wea na isi gatira perform ti ndari ya covid tora maida ma utigirukira ki perform no na maida maria kurari kwega gatire kagatia gatira performaga wina kahoteli gatira performaga gego goikia irima gego goikia irima tondu wina thiro akata wina thiro amandisaimo wina thiro akawa mathire makuweka wa quantify more milioni igire na nuthu na macio ni mandu aria ukombete bengi mutire murarikania nayo ugigua bakira oko urie tiriri ona ukirutira bengi ku kindu egoigwa mundu agira utuku na ni thaa kenda cio utuku ukaigua ngiria mutumia wajabi we mwega ne ngerisha kiroko nie ni ndewagire uririo ithano ndaigua no kungorota tondu wendukire na mathiri ngoragia tiriri no utherukirie kiruma kiria giako ogogua agana jatu ni utherukirio kiruma oigwa ngorotera na kumari koragwo reke tobe tuthie kere nagatikanĩtie na gakaria ũguo kenako gari no itagwo Mark X itagwo Mark X ona iyo ina tint na matawa marakana haria mbere ni ukiragire ikurugio matawa ũguo maracoka mũndũ magucemania nake ni nyina wa mbũrũ kona matonyaria kirabu ati manyue iri na ni mwanake munini mwanake ina miaka 25 kuwa kiriko gwitagwo kurogwo kai mũndũ raia kurogwo kariki kuni gwitagwo kurogwo ndugituika ati kata itukeria uhoro wa mavio atiriri wi mwanake munini miaka 25 mugwanja au ni hori hindire ungirang'ang'ana gwetha mutumia uhikie uige na wambiririe ku invest maundu maku na maisha maku no wekire ru ratengereria nako ti atumia aria by the way metagwo single mother acio na ndwendaga urenda ya mahikite amena athuri wagira wakaiga na mbogo ya Simon ndirarundite giko pole kabisa tohwatu ati tondu wewe na 27 miaka 27 ni wakira gokonaga riu ri ati no aritie na mundu ngakwira ati we ambiriirie ku university na 35 ona by the way cio na matithindanagira na kou andu cio makomera ini ra itagwo ya distraction line ya muro aria baiguire hinde mwege kwira atiriri makoragwo me marked for distraction ati mundu cio by the way ena rori ahana nyamu iria nyona ciandikitwo guku cia Keniha uthio ugekira kibao gia Keniha ukona Keniha yoke kandika demolish kana kia biashara yaku ukona yandika demolish nyumba igikorwo ciandikitwo demolish so nyumba tungitwo mabatuko twandikitwo demolish ukiri andu by the way kata they are walking they are just walking me barabara magithie gatagati kari angi no ni marked for destruction marked for demolition andu acio tondu ndungikijira atiriri kwari uhoro wa twari uhoro wa mavio kata tukiarie no kihe uhoro ngithikiririe tondu wari wanahende tonga cigua mwanake ri mwanake ina miaka 25 tudahurite thate netiguo aire tu niguo methambire netiguo na magatha karai eni
methambite gwithamba aiko ithuĩ tũhikanĩtie nĩ tuonaga nĩ athakari na nĩ waigua by the way wende kwenda cingo matha aca ndakwenda ũyũ mũirĩtu ũyũ wa rika rĩake ona ndekwenda mũirĩtu angĩhikia aca na gũkĩrĩ ona airĩtu angĩhikia makĩrĩ ona tũindo henda atumia arĩa ahiku qualification yake ũgĩoka wĩ mũhiku wai turanyuana nyina wa mburu akakwĩra anyuana nyina wa mburu by the way tutiene teitharĩria gĩtondũ no menya gĩakĩno gĩakĩra kĩinũkire mũrũme atanagikinya no tũrakĩona nĩte mathaa mego ma thaa 8 atonya studio rĩ rĩu twambĩrĩire ona tũramũigua ndĩageithia mũthikĩrĩria ithuĩ tũramũhoria ithuĩ ũtinageithĩka etigĩtie ithaa rĩ moimĩre rĩ ĩho no twatigania nĩgetha akiumĩra agĩkore mũndũ wake mũthiĩ nĩ ũndũ wa kabicira gĩthiĩ na mbere twagĩe nĩ ihinda rĩa good time mwanake mũnini mwanake ũrona mbia nyingĩ mwanake ũrona thendi na maitho na kĩrĩa ehũmĩte nakĩo atirĩrĩ weta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩtio mũndũ mũroge ũngĩtwara u mwanake ta ũcio wĩrwo atĩ kata tũrenda ũrehe andũ erĩ arogei tũkũhe ngiri cia 50 ndĩkĩkĩgirio tware andũ a mũthemba ta ũcio wethane nao tondũ makĩrĩ kuna tũmoĩ nĩ aingĩ ta imagine na tũngĩtweigĩrĩre nĩ karathũkũma by the way nĩ kega nĩ karathũkũma no nako gacokire gakĩigĩrĩra nao matigĩtwo nĩ athuri ao athuri magathiaga kũrĩa kwa baba mũtumia nĩ akoretwo akĩroka mũgũciĩ kega na ciana ciake rĩngĩ ona nĩ ngũrũ nĩ ithiĩte ciana nene na gũtirĩ warika na kamũndũ kau gacenji ũtirĩ warika ona nĩ maumĩte mũciĩ magathiĩ mĩkomboro na arĩa angĩ makeyakĩra kũrĩa marutaga mawĩra ko gatikwenda Fatuma gatikwenda Njeri gatikwenda Akinyi gekwenda rĩu ũcio wanyita kabugagwo hau kahora gakabugwo kahora nĩko gagakorwo nĩ ngasi yathi gakaneo mũtokaya gakanegerwo mũtokaya gagathiĩ gakaneo mbia kana kandi gagathiĩ gagekĩra gagacokio gĩko pure kabisa pure pure kuwa kĩguo gwĩtagwo gwĩte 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 kũrĩa kũne na by the way na he maandĩko ndagũthomeire hĩndĩ ĩmwe haha na atumia acio by the way rĩ na anake acio rĩ nĩ atĩ matirĩ ho Ngai amonete tene mũno nginya tene marĩ kuo nĩ ona hakĩrĩ mũtumia ũmwe aumĩrĩte akaumĩra barabara na akona mwanake akamwĩra rĩu ona ũrĩrĩ wake awarĩte na akauhaka mĩndarathini arenda mekenie na mwanake ũcio kĩbero tondũ mũthuri nĩ athiĩte thabarĩ ya haraihu ondũ reke twethe maandĩko macio tũmathome ti ũndũ wa tene hingo mambia thaa ici we hana mũndũ mũkuo there is no difference walking dead mwanake mũnini marked for demolition mũnini kata kamũndũ kanini kamũndũ kega kerũ karaihu agakairũ agakaraihu gakuhĩ agakairũ ndũngĩmenya tũmũndũ twa mũthemba ani kamũndũ karĩ oho we kareretwo wega nĩ nyina na ithe nama rĩngĩ ũkaigua na kamũndũ kau na nĩguo nyina magiĩka nĩko gathome wega gakamateithia goka Nairobi rĩ na nĩ karathũkũma 150 150 nĩ karathũkũma no kenyitĩrĩire mama hau mama ikangĩtie matukũ mama ici we wonaga ciĩkĩraga cikoragwo na handbag manene nĩtiguo nĩyo kenyitĩrĩire rĩu ĩyo karĩithagio tarĩ takagathĩnjwo ndithemba ya kinyaga kware kana kamutoka atũngĩkona gaitwarithia ngari gaithiĩ kwa mama ũcio na huko miji ya bahari kũrĩa gwĩtagwo Makaren nĩ kũu kũndũ kwega kwerũ tarengi no ta njĩra atĩrĩrĩ rũciũ rwa mwanake ũcio rwĩha hatirĩ atĩrĩrĩ wũigũ wake wa nyama rĩ na ũhiũ wa thakame yake rĩ ciorĩra oro ũguo tũhũ na akauga aũhũthĩrire atĩa akauga nĩ atĩekire nĩ tondũ mũthia rĩ mũthia ndũĩ tũcokaga tũkaingatwo ũiguaga mũtumia akira akaiga atĩ hĩndĩ nĩndakwenda ngarũgano rũu he handũ twathiĩte tũkamakora na twathiĩte we na mũndũ we itekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkĩmakora rĩu me metha-inĩ ĩno atumia rĩu mekũnyitana ta atandatũ me metha-inĩ ĩno na rĩu he metha ĩngĩ reserved hau ngwĩcia nĩ ya tũmũndũ tũu reserved na rĩu na ithuĩ twakĩrehana nĩ wangamenya niĩ matũ makwa nĩ maiguaga rĩu kĩiguo mwaiga atĩrĩrĩ niĩ gakwa nĩ ngũraga kamobugo tũu kwa tũnyamũ tũragagwo tũtũ
Akwa ni nguraga. Akiuria niki? Kaina nigunyanaga mageka hore naguo gekega. Akiuga uhorerio cio ri. Iyo ni hinga. Ni hinga. Kandukanetie kundukania. Na ndirakanyitirio. Na muingi ngo wa KU. Yes. Au ni nguraga. Na gutire kindu itakaheaga. Ko tu ndo ta imagine kata. No imututwara guku mikawa-ini no yakagio tuthagiri. Ne thagiri. Na andu matikaigwe homa. Yes. Netiguo. Riu ona githende ukite na weji. Iratu cio cietagwo weji. Yes. Cio ugiukite na cio. Na kone gagiuka. Ta makagirwo kamuruta kana iratu ikarutwo kakanengerwo. Kana aigereire maguru gitigeiri-ini kiki iguru. No riu kanengerwo gekete. Gatware ngari ni goke na tu open. Kala tu fulati. Kana gatai by the way na tuduti toto fitting twekera god Martin wa Jandeti. Tukera tu kona kahwa muite uguo. Wakiroka iga pure kabisa. Suma dotu. Ali goka. Kira tu fulati. Kala open. Ekorio okoria ke tanyoni. Okuri ake mundu wa mwendwa. Ona mundu arageta mwendwa ri. Ni itite mai. Bio. Ona kenda ndu munene atigetie thino. Yes. Tia gweterera mwathani. Na kone ndi karambiriria maica gakware. Igena 25. Handu akamenya thino ni njari na ndendaga itheru. Na thino ndiri magego. Ndirwo ni mundu gwitwo Paulo Njoroge. Akiuga thino ndiri magego. Gakarigwa atiri igego ria mbere ni riu. Gukananga na guitanga wanake wako. Ni hau. Anyita. Ni hapo bwana. Yes. Na tucoka by the way no akona rĩngĩ ona kena Mercedes ya mama ũcio. Nĩyo higa nĩko karatwarithia. Nĩko karatwarithia. Tondũ koerwo koire taxi nĩgetha goke. Nĩ gakanegerwo Mercedes. Gakorũra nayo. Yes. Rũciũ nĩguo akona karũgamĩte barabara stage gakware. Karabutirwo wĩra ũrĩa karandĩkĩtwo. Karanyitirwo kena mũiki wa KU karoninwo kandĩkĩirwo message. Kandĩkĩirwo message. Agiale ko ikaraga mutimio no ri akakanyumba kau. Kawanu bedroom. Kawanu bedroom. Yes. Akaigua akandikite kuria kiria. Ma WhatsApp ine na kuria kwa ma Facebook. Gatoro Mobatha. Yes. Ati live on the first lane. Yes. Atoka kandika live on the last lane. Uti fast. Yes. Last lane. Wakandika. Atiri tiwe kwĩitanga githemba kiu. Nikiona kabongeria maica ta JB. Yes. Ukiuga geo nini waku ri. Haria we ndwari na andu acio arika riu. No he handu we wahingicithanirie kidogo. Atiri. Wethe nigethe ikiarĩire magego ĩ. Ndiarĩ na ũru ũcio mũnene. Gathĩire ciringi. Atĩrĩrĩ nĩngwenda mũndũ erore by the way. Na arĩa matarengete mathabu meke ihinda rĩrĩ rĩa corona. Yes. By the way tarĩu ũkorwo wĩ mũndũ mũige mama ũcio ndangĩtĩkĩra ũtonye gwake. Thaa ici atangĩgĩtĩkĩra. Tondũ nĩaramenya mĩaka yake harĩa hana na ũrĩa marerirwo immunity yake ĩthĩ. Na condition. Na to underlying conditions. Yes. Agetekera. Ndagetekera. Yes. Wewe cojomete hara gathara-ini kaburati ngoroba ya kana. Umuragia kana riu ona kuhana uguo na kwena corona ndũngĩũka gũkinya na maidia. Nĩ hora kiroko na gateyo rugundi. Haria kĩanda kĩhĩtũka ngĩendia nyama haria Mandora. Ũkaigaga na mwanake ũrĩa nganeciragia. We ndĩkĩ ũreka wĩ nyũmba igũrũ. Tondũ maita maya mangĩ maingĩ ikona gũtarĩ corona ihinda tarĩ mũtũraga mbũrũrũ na mama ũcio ũrũragia ũtwara gũkũ Masai Mara gũtwara kũrĩa kwĩ mathiko no ũkũmũkua agĩthiĩ mĩcemanio ya atumia ararĩa shares cia mũrũme nĩcio ararĩa ikaraga ageterwo nĩ Brewery akirakirĩte icia Safaricom ikauma akirakirĩte cia KCB no icio nĩ ciacomoka tondũ mũrũme nĩ investite we nawe mũrũme agĩcoka akĩhurũkio Ngai nake ndatũrĩa indo wega nake nginya riu hakuria ri yaga gwita athiga mukuru uyu akiria indo ciaku kaora na tumwana athereta gukira uria utamuĩ ereke urauga we kwĩitanga ũkeitanga wega ũkwenda atumia ũkeitanga wega ũkwenda atumia ungeona we champion eli champi ega mundu korĩire kũrĩa kĩrĩa
korire kuria gwetagwo Tanzania kwa tegathiaga bunge gathie bunge gakandika ona mbogo ndirarundite ri ne mumbunge wako na akamaikiria ma WhatsApp group ine amuka magabrilia kurania ngani mowe goitanga toa ugetio giko twara ke tiana gege gya sonko aza ate takataka Nairobi twara ri mundu tocio yes mundu tareciria horo wa rucio rwake mundu tareciria atiriri unyinyi wake wina bata muno ukuruini wake mundu tarakira geciria atiriri ati unyinyi ri uriagwo ni ukuru utareciria oguo na kireciria na one atiriri he gacora keho by the ndari ati horo wa namba nene aza is some few individuals pockets here and there haha na haria no ukora kamundu haria na kangi haria tumundu twa muthemba ucio ndiro tuona tumundu twa muthemba ucio no ungirana na keitwa nini hinda riri ni marathikiriria by the way kwina ora akora ati mwanake ucio ni eciritie ambirie kaundu gwika kaundu handu kwendia ringi matunda handu uiguaga ni supplier munene andu maumaga kundu kuraihu guka kugura matunda hapo kugwa na pia ciake cioneka ri ni arahota kuramata na njira igwete ni araramata ticio cia JB to nacio cia JB nacio ni ciarirwo na ihenya ticio cia muthemba ucio ni mundu rakira kaiga ati ndina mutaratara na giki nikio kioneki na kiroto giakwa no riu ni hari na gacora kau igwa ndakwira tu here and there tu mundu by the way ndagura there marks for demolition no karo tu mundu thukete tondu tukire na ingi tui ujire ka when was the last that you had them when was the last time you had them yes like that one who had been taken by another guy who was taking another lady who used to take her to Canopy and they danced the whole night until morning. He was just a young man. And then you look at them where they are now because they also get old. Yes. And you see they become useless. Yes, and you see her and you wonder why she wasted the life of that young man. Yes. Because her life continued. Her life continued, but the young man lives. Yes. Karakashat. He's a helter-skelter. And he decided to try it in the village. It refused. Yes. He came back to Nairobi. It refused. Yes. And then now he's just there like the water on a Iruto. On a narrow route. Plant. It goes this side and takes this side. The other side. No. Bueno, que era nurumeta tutiraige horio. Aza. Ne hiyo lethi. Ere tarumeta ne turageria gwika atiri. Tarumeta gaikio zabi. Ere tarumeta ndegekirwo zabi. Ndegekirwo zabi. No nunu mure. Ne horo lethi na ere kwa ido. Idling. Taro tize twametwarire hau gekagorwo zabi. Atiri. Iti imagine jue buru wakwa, buru. Urani murerete na ruo runende ngimutaraga kwina cira wikuo kare cira ata ngaigua ati ndaga atumia ya hiku kare cira ameru oro otina gukugikuga imagine utero ore tureire joke thutha thikũ cigana ona ũkaiguaga atĩ mwanake ũcio ona hena ngari athiaga nayo ngari athiaga na no kamenya ti yaku na nĩ akombareirwo harĩa thĩ ndĩgua nĩgetha ka one bedroom house aikaraga hau athiĩ no oro cio tũrute wĩra ũrĩa tũreire gũkũ Tigatiriri ere arunumu ri ithe rutira nayo nethie ere tarumbeta ndikahurwo zabi ngai ateithie ndikahurwo zabi no eno yagira aruma ne hurwo rethi na thikiririo idling ere kwa ambatia uiro kwa nini aidio ne kuria wa ate munya wa ujo ka imbireke huhuine
Yaumire huhu. Na huhu ni kula tukiate ni species yao ni ronekire Africa. Africa huhu yo. Kuna species. No akame itho tikire ba to tikire anya mu. Tutishire yaga. Tutikire anya mu icio. Na huhu itho tumia associate na vampire. Yes. Kitu kya kunywa thakame. Kitu kiginyo we no uria kitu kikunywa thakame ugikara uru. Asa. Thero kuona. Reke tweterere tuone ni atia no kaundu gaka by the way ni kaundu ni kagenetie muno na gaka uplift goro yakwa kuigua Senegal by the way ati ino horocio wa na in fact ti ati ndithondekete ni thondekete riu ati me thino wa kindu kiretwo validation stage koguo ni kuga atiriri nginya o enyewe ni mageretie na makona ni iraruta wira na magekira nginya cost koguo ni kuga atiriri riu ni meterere andu aria angi mahitukagia na tutangituma mundu watureheire mathenge batia tumutume kuria amenye uria gutuera kanyamu gaka tumenye uria tuka twitestire guku twithondekere ithui Rurigana mundu atureheire mathenge najuaga utuku mwariaga mita igiri akiria muno hindi ya thirikari ya Kibaki. Yes. Mundu ucio kaguku ngigua ati tucio wa kuigua tukira kibande gake kirathoma le mayanu ato etagwo ato le mayanu wa Ethiopia mutumia wake ri ona ke Ethiopia ri akiwa mundu ucio amwe nginya guciarwo na ni ana hau. Yes. Na maicaine make ndari aria Gikuyu na ndare huma nginya bururi-ini ucio no gukwa koma tugithiurukania nake arire mita ngaithano tugithiurukania ndare bayanu muthia thirikari amwikerire ndege atekuriha kimacokia kuria amurutite nake orio ka magita maitu mutumia wake yes uria watuikaga riu ni mutumia wake ni wa mathenge amuroro gwaririe na Gikuyu oyo di moi o di mathenge ngiwa kirinyaga o di mathenge bururi mwega ta Kenya ugakoni bururi andu milioni thatu twakire milioni thatu igweyo Orozi ri mundu ugakira ugu ugaikara handu thi na karamu na karatathi ukamenya ukwira bururi wothe ati ni wonete yo ndakiwa mundu ucio tukimuhuthire wega tondu hindi ona tutwarire uru tukimutume guku Senegal atukire na kanyamu akanoke na nginya formula ya gathondeka tondu mundu urahota guikaria hindi no mene ndi thirikari ya Kibaki ni gatene ni tuhurukangite ti riu umenya hindi iyo kwari hindi iri na mundu ucio ndekirire mondo okithena gathuri gatenjete nderu akiwa uyu uragire muthungu uyu nie ndirathire kuu bururi ucio ndiramuona o ndiramuricognize nowe ondo no jamba ya ruriri no na ni acokete agakua kiria etuthuri twake tukwisia turia mari ana tuo twakirangira okauga gathuri kaiga athuri thai mundu ni we ucio twari na ngamutito wa kuria Nyeri na reke ngwire aguthire muthungu na ihiga muthungu ucio ndokirire niwe wethikire kwenye ndio mara wathenge ndiri ndahota kurumira amenya rugano rura gwacokire gwithia coka kuria kwao wacokire gwituika ati ona ni murimi wa kahua wa kuria Ethiopia ni nake mutumia wake kuga ndareigua hindi ona mo muthuri ucio gwetete kiugo gia Gikuyu ati kana kundu anathie no ni amu ihinda iraya ati ona kono ukiume guku wakiria no ruthiumi rwaku complete asa ndungi nginya kwirwo wi mwega eragwo wi mwega uciaragia ke Amharic uciaragia ke Amharic mundu ucio watwikire uguo riu ri ni ahuthike wega tha ici atumwo Senegal athie aikare kuwa cunguce wega ni ogwo acunguthite akono cenwe mathenge badia mathenge ri oke na kanyamu gaka na nyamu ino oke nayo nigetha riri tuhote gwithimira micii na ciringi 109 ona kono Amerika na 300 ri na bana ni kuhota gwithima na coke one matangihota gwithima tumarugamirire thitiguo maundu moke wega tuhote kuhurana na kinguki giki twambiririe mawira na tucoke mawira
nigetha bururi uyu tu gutwikaga hihi hari Africa niguo bururi wa mbere gutwika ati no wandikireo Yes. o corona free. Exactly. Tole Kenya twandikirĩirwo ati twi polio free. Yes. Kiundu kia muthemba riu tocio. Ni ihinda ria andu tacio tumete gwatia andu acio wazalendo. Mzalendo ucio watureheire uria mathenge amenyo uria ayanu atureire mundu etagwo Lema Ayanu we utuko mwariaga ikaraga hara ni hane pa ni kiria ari kana kuma Westland nako nikuo agaikaraga Africa najigua ukionire thani iria kiraga yakiria ya buffet no murimi wa kaua thani tu iria kiraga ya buffet na apagana kiria oboketio na ndege kuma kure Ethiopia ni akareho guku riu aparinda guku andu mohoro maturama mubite thutha ritharwe president amaherugano rwa uria muthungu akire muthungu aragia kia muhariki uthuri mori akigathuri thai uyu no uyu agwithira muthungu na ihigatu muthungu agithika thirikari igakohoka mbia mundu ucio niabatara kunyitwo ucio wekete bururi tucoke tuonio no niguo ndigagituike muzalendo agithambia mehia maria agikire haria tukunekire no tutikariganirwo as long as we are alive nginya kama ndo angioia kimuine oritia yo no mutumia wake ri amarenge heni kia kimuroro kimuthiururuka andu amohoro baire meroreire nginya video akiamba agikana akiurio maito ni ukwenda arute ngu akiwa hatire bata uyu tiwe uthuri wakwa no ngakiriganirwo newe athuri thai no ya andu eundu ona ogiregwo mutwe ri no regwo maguru ri yes nyina ngari he andu angikurora amenye uyu agende we uyu ndamo onde moy onde mwiri no onde moinie wega ego riwaze arute nguo maito atire bata otiwe emurega ate but I remember the ambassador of Ethiopia was interpreting and he said he's saying his General Mathenge no mari hamwe mabangite mari hamwe Kenya yothe is a scam yes egwire no ucio ni akire ni atoheririe turengi tondu ona ni nderire bio ati nduendaga kuhitukirwo ni news cia 7 ni tondu wa Mathenge wa kwanyu ndagire wa kuria kwanyu athuri thai uyu aguthira muthungu agithika na okirire ni uraiguire aikirie higa kilomita 1 ihiga tugo kilomita 1 Mathenge murona haha uyu ucio murona arikirie kilomita 1 Mr Mathenge rekegotha muthungu etoro campaign yao agurikangia ni kweretwo ni agutwarwo State House acokire kumerio kamurako thirikari ndi acokire kemenya egwira na indo Kenya nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.